ni ndathire kwa Pastor Ezekiel ndina thina wa mutumia wakwa arwarite na ari na ndwari yari nene muno na rithia ndathire ndagitari ni maremetwo andu ao ni maremetwo na andu itwothe ni maremetwo ona nie mwenye ingigakinya guthie kuo ndathire kuo ni tondu ni ndonire kwina Ngai uguo riria twathire na ti ici tiria cietagwo kakara undu wa Ngai ndimura nie kakara ndihuraga na ici tiria cietagwo propaganda ona ungithie YouTube last year uthie YouTube urore ni ukunyona ona aria manyonire ni njikuri andu ingi manyonire ni ukunyona nginya tukiaria nake ana kwa ana na hapa kwa hapa nake na ni akimuhoire na Ngai akimuteithia akihona. Gatho cia mwanya burodi wa Kikuyu Trading News Central Media oro hamwe na Castro Media muthenya wa muthiri roka ndi guku boco-ini kuria ngugikita gucerera mundu gwitwo Bishop Kiama ona tita gucera ni kuhituka ngukihituka ndacoka ndauga gikimuhitukire kone ko twakijarangiria kuma hindi ya maundu maya matungatiri maikoto magitire ndi guku nenda-ini cio kinyani tukoretwo tukiona kwina anyite na Bishop Kiama ni akuiwa kinjira ati mundu gwitwo Pastor Ezekiel ona ni amu riu ndenda twambe hindi aikara kuria Mobatha riu ndenda mbe tutaririe uria makioyaine nginya ni njirite ati anathie ku kanitha-ini ugwetwo ko tukeragia nake tukoginya tukimenya maundu meri kana matatu makigie mwena ucio wa ni Mavueni witagwo Mavueni no atanoka Mavueni ari kuru witagwo Majaoni. Yes murweroreri wakwa ni ndakugeithia mugeithie bwana asifiwe sana tuna guku migunda-ini na guku witagwo atia ni Kabati boco-ini kana boco-ini na tutire na uru twina thayo no tutire na thayo ni hakwa ndi na thayo no ndi na thayo wa Ngai na tutikuga tutire na uru twina guo na tutikuga tutire akenu tutire akenu tondu na ndi mutungatiri wa bururi wa Kenya na ndi mwamure na ngaitiririo maguta ta mundu witagwo Bishop oguo tutire akenu oguo mundu wothe gutwirorera thiini wa media yothe tikira gu comment ta mundu ina mutwe mwega ndoga comment na uru tondu twara tu twikaga uru ri no twikaga wega oguo twitikire kwira nama na twitikire guthikiriria meria iho na ni njugaga ngakua nama yakwa na ni guti undu ngagaruruka ni ona ndi murugamo muritu muno na murugamo wakwa ndiri hindi ngaucenjia tondu ni njui Ngai wakwa oguo karibu sana ni njitagwo Bishop Kiama na andu ingi aria manjui na maheire ritwa ritagwo kuna Siridani ya Duma na Siridani ya Duma no turagiciona kuria ciragificukira oguo karibu sana na Ngai wamu akurathime na gwike wega ndio. Yes Bishop Kiama kumera twirigaine ri na interview turekite niguo na gucia no erorire kuria ni hena tu maundu marangagia he handu mugaga atiriri ati ti Herode wekirwo ati we handu agatwahitanirie maandiko wekirwo atia mugire anga ati ngati Herode wandikirwo mene tekeri ati anga no mene tekeri peresi ni uthamaki wa wathirire uthamaki wa Herode niguo wathirire ndiramenya ni Bible ko mathomaga wandikirwo mene tekeri peresi uthamaki no wathira uguo karibuni sana no riu ri undu uria wiho ni atiriri either kana ni twahitirie ri mundu ni kurungwo arungagwo na mundu uria urakimenyaga akiandika kaiga atiriri haria ni vasina na ni twakihitirie na gutiri mundu utakihitagia uguo poleni sana no ni njui ni Herode no kurugama na murugamo ucio thamaki wa Babylon warikia guthira ni ngurugama na murugamo ucio no ndikire na uru Bishop Kiama ni wakorirwo kigwetera handu mundu gwitwo Prophet Ezekiel Odero yes Odero Oduri ni Odero ngwiciona ngikunengera thimu ino yakwa ri ina namba ta 4 cia kuu ciake kana cia kuu ona yake yenyewe yandikitwo Pastor Ezekiel Odero na kuga Pastor Ezekiel ni kuga mundu gutiri handu utangithie ungibatara Ngai na gutiri kinyuthi wiyenjaga ona ndi Bishop ona pastor kuri andu meiheo nene Ngai ahete andu iheo nene gukira iria ingi so ni wega ni twitikanagiria kunyihaniria ona kinyuthi ni ikaraga thi akenjwo uguo ndu uria wiho Pastor Ezekiel kwa ufupi kana kwa ubari Pastor Ezekiel ni mundu nie undeithitie na njira iria ndeithirie nayo na ni mundu ndanathie gwake kanitha-ini na Pastor Ezekiel nie ndimui endungata ya Ngai ona thaa ici murugamo wa kuria ndinaguo ndimui endungata ya Ngai na ndanathie kanitha-ini riu na tiga Mavueni guku andu maratinda makimaka nikuo makinegena nikuo ona kuria ari kuria Majaoni kwaja twathiaga thaa 9 cia utuku nigetha one giti wanyita uguo Pastor Ezekiel nie ndimui na
na nĩ thiĩte kanitha gwake na ti rimwe kana merĩ kana matatũ. Hihi ta mũtungatĩri no akũngĩgwetera atĩ anagũteithia akũgũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Okay, ketugie atiriri nĩ kũrĩ andũ monaga kana andũ mũndũ ugakorwo wĩna thĩna na thĩna ũrĩa we wĩnaguo rĩ we ndũngĩhota kwĩteithia. Twĩ hamwe niĩ nĩ nyonete cionje igĩtwara agũrũki makĩhona na andũ magĩkorwo marĩ arwaru na magathi kanitha na Pastor Ezekiel akamateithia through kũhoya na through kũmahoera, tondũ ti Ngai wakĩmahoire nĩ Pastor Ezekiel wamahoire. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel na njĩra ndaihu kana na njĩra nguhĩ nĩ ĩrĩa ngũhota kũheana ũhoro wake nayo. Niĩ njũĩ nĩ ndathire kwa Pastor Ezekiel ndĩna thĩna wa mũtumia wakwa arwarĩte na arĩ na ndwari yarĩ nene mũno, na rĩrĩa ndathire ndagĩtarĩ nĩ maremetwo, andũ ao nĩ maremetwo na andũ aitũ othe nĩ maremetwo, ona niĩ mwenyewe ingĩgakinya gũthiĩ kuo ndathire kuo nĩ tondũ nĩ ndonire kwĩna Ngai. Ũguo rĩrĩa twathire na ici tiria ciĩtagwo kakara, ũndũ wa Ngai ndimwĩra niĩ kakara ndihũraga, na ici tiria ciĩtagwo propaganda. Ona ũngĩthiĩ YouTube last year ũthiĩ YouTube ũrore nĩ ũkũnyona, ona arĩa manyonire nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ manyonire nĩ ũkũnyona nginya tũkĩaria nake ana kwa ana na hapa kwa hapa nake na nĩ akĩmũhoire na Ngai akĩmũteithia akĩhona. Na harĩ ũndũ ngwenda kuga o ngiugaga nĩ atũteithirie tondũ nĩ atũteithirie thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai kana thĩinĩ wa mũndũ na Ngai gũtirĩ handũ gĩthomo kĩrokĩra. Twĩ hamwe gũtirĩ handũ gĩthomo kĩreka atĩa, gũtirĩ handũ gĩthomo kĩrokĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai wake. Nĩ Ngai waku wagwĩtire, ti gwĩtwo ithuĩ nĩ gwĩtwo twetirwo, na rĩrĩa Ngai agwĩtire rĩ mwĩtwo ũrĩa Ngai agwĩtire naguo rĩ ta rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ na tũtitigagĩra kuga ũguo rĩ kwĩna mũthamaki ũretwo Ruto nĩ ithuĩ twamũthurire, tiwe watũthurire, twamũthurire nĩgetha atũteithie. No ũyũ rĩ ũyũ nĩ gwĩtwo etirwo nĩ Ngai nĩgetha akorwo agĩteithia andũ. Jesu rĩrĩa arĩ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ nĩ ahonagia cionje ona ithuĩ na itimumu na agũrũki makahona. Twĩ hamwe ũguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndathire kuo na ti rimwe kana merĩ. Rĩu andũ matige kũheana propaganda tondũ kwĩna andũ mararia propaganda maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩtonga mũno nĩ wahoya ngoma ũthĩne kwanyu kwĩna kĩrumi ũthĩne ũtunguhe nĩ ndawa ũranyua ũhĩnje wĩ mũrwaru. Ũguo kĩrĩa kũrĩ niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga Ezekiel kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ na ndigũtiga kuga ũguo ithe andũ nĩ mekũnyenda kana matikũnyenda. Ezekiel nĩ ndungata ya Ngai na ti mũndũ wamwĩtire, nĩ Ngai wamwĩtire na niĩ nĩ nyonete kĩama kuma kũrĩ we. Niĩ ona ngoro-inĩ yakwa mũthĩ ũyũ kĩrĩa ndĩnakĩo thĩinĩ wakwa nginya ngĩũka gũkũ kabati kana ngĩũka kũhunjia gũkũ nĩ Ngai wamwarĩirie twĩ nake hau na Ngai akĩmwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ usikae Mombasa, nenda utafute mahali pengine ufungue kanisa ili Mungu akĩnjĩra thiĩ ngatungate. Ndanjĩrire tũtungate nake no andeithirie akĩhe mwerekera ta mwana wake wa kĩroho na ta mwana wake nginya kĩmwĩrĩ. Ũguo niĩ hakwa nĩ andeithĩtie. Wĩ ũtateithĩkĩte nĩwe ũtathiĩte rĩ ĩtĩkĩra rũciũ uma tondũ nĩ akoima rĩ ũthiĩ ũteithĩke. Nĩwanyita ũthiĩ ũteithĩke. Harĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuga mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa Elisha marĩ na Elija rĩ Elija erire Elisha rĩrĩa ndĩtua gũthiĩ nĩ ũrĩa mũkĩra kĩrĩa ndĩnakĩo. Twĩ hamwe nĩ ndĩrona andũ makĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũhoro wĩgiĩ itambaya, ũhoro wĩgiĩ miracle citendekaga kũu. Wenda kwĩyonera tiga kwĩrwo thiĩ kũu, ti fake miracles, ti fake miracles, nĩ ciama cia Ngai na Ngai tondũ Ngai ekuona Ngai nĩ atũraga muoyo na thakame ya Ngai na gũthiĩ kuoya gĩtambaya kĩrĩa rĩ ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Jews kana ũthiĩ kũndũ mũrĩ nĩ kũrĩ andũ mahoyaga mena tũnyamũ meigĩrĩire cianda-inĩ ciao nĩ the same na kĩndũ kĩrĩkũ na kĩndũ kĩrĩa. Ũguo ndĩrona andũ magĩcomplain Ezekiel nĩ endagia maĩ, nĩ endagia maguta, nĩ endagia itambaya. He kiugo ngwenda kũmera thaa ici nĩgetha mamenye nĩ atĩa kũrathiĩ. Kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmera atĩ ciama iria ciothe iringagwo kũu kwa Ezekiel ti ciama cia maheni, nĩ ciama. Ndanakora agũrũki mohetwo na mĩkanda makahorwo makahona. Ndanakora nginya andũ mena ironda magũrũ, ngakora andũ mena ironda magũrũ. Ona kwĩ ndagĩtarĩ ũmwe mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wa ndawa cia habo ngwĩciria ndakũgweta wa tene mũno na nĩ oĩkaine ararĩ kũu nĩ tondũ wa ritho rĩake na nĩ ndagĩtarĩ ndangĩhota gwĩthondeka na rĩrĩa ahoirwo akiuga nĩ rĩanjia gwĩka atĩa, nĩ rĩanjia kuona. No nĩ harĩ kiugo ngwenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe onakorwo no wathiĩ rĩ maĩ rĩ Elisha erirwo aringe cumbĩ kanyũngũ-inĩ ekĩre maĩ-inĩ macio mahone. Twĩ hamwe ekĩre maĩ-inĩ marĩkũ, ekĩre maĩ-inĩ macio mahone. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire kwĩ Elisha rĩ
mundu wa Ngai ri makorire Elisha Jesu ari okuo na makora Elisha ri akiro aringie cumbi kanyungu-ini ni tondu mai githima kiao kiari githuku wanyita akiro ni Ngai uthi woe cumbi wikire kanyungu-ini wekira mai macio matuike ma gwika atia matuike ma kuhona he kigo kimwe ngoda gukwira Ngai ni arutaga wira na njira nyingi muno Ngai ni arutaga wira wake na maundu maingi muno na njira cia Ngai gutiri mundu ngihota gucimenya te hamwe njira cia Ngai gutiri mundu ngihota gwika atia mitwo ya Ngai kana Ngai angigwita mitwo ya Ngai ni mingi muno iria Ngai etanaga ona riria tumo metagwo makahunjie ri kana riria tumo mamuragwo mathie makahunjie ri kuri mundu watumirwo kiruthie kuna no ri ungi ekirwo thie kuna otogu Ezekieli Mombasa te hamwe atumirwo ni Ngai ekirwo thie Mombasa ida turite mutegi wa ciungu yuko ndugwitagwo Githumo Ngai akimwita na akimwamura na riria Ngai amwamurire ri amurire thie geke atia athie agatungate uguo thiini wa thino turiri maundu mari orona ri ni Ngai wathanaga mai macio ri no kuhoera hoyagira gwikira sticker andikite holy water ri ni kuonania atiriri ni githima no nginya korwo wina weapon cia wira uria ureka atia ona wetha ici wina kamera mundu wa Ngai kamera ici ni cia gwika atia kamera ici ni cia wira uria urutaga uguo no nginya korwo wina weapon ya wira uria ikaga atia ya wira uria urutagira uguo matharaita macio mothe Ngai ahete Ezekieli ri amuhete matharaita macio mothe mai na ugi uria Ngai amuhete kuringana uria mwitire nigetha ahote kuhonokia andu aingi mundu wa Ngai njoke nguri undu ungi kuhonokia mundu kana kuhoera mundu akahona ri ni haki yaku kuhona ni haki yaku gutonga ni haki yaku kugia bia ni haki yaku kugia ngari nene ni haki yaku kugia manyumba manene ni haki yaku no anyita thiini ibuku ria gucokerithia Mathani 27 irugaga atiriri na ni ndirikuotaga ati mungikanjigua na munjathikire indo iria njega ciothe ni cianyu atumia aria thaka na athuri aria ega ni anyu no anyita mungikanjigua na mwiki atia na munjathikire uguo hatire handu haroko hoi wa ngoma te hamwe hatire handu ni ndiroka ni ndi Bishop Kiama tondu ndahoera kionje na nigietwara tiga guka kunjira ndirahoya ngoma twi hamwe tondu ni ndagura ngari turite ciguritwo tiga kuga muhunjia ucio ni arahoire ngoma iyo ni haki yako kubarikiwa uguo kiri ngienda kwira andu ni atiriri ni tutige gutinda tugikriticize yani gutinda tugitwira mundu witagwo Pastor Ezekieli Paulo na Sila mari njera ucio ni undu wa kawaida andu a Johana marengirwo na tho mitwe yao angi makirugwo na nyungu iyo ni kawaida na angikorwo ni ihinda riri rikinyite ria thirikari ino yuke tunyarire riu ithuĩ turi ahunjia ri kana yuke nyarire makanitha ri we are ready twirinde guthie nginya cero tukahunjiria ku tondu nabungo matiri andu akumahunjiria wanyita so kiria kiho mundu ni arugame na mwito wake mundu ni atige kurota ucio ngi mundu ni atige kuruma ucio ngi tondu muhunjia uyu nguri undu umwe andu aria ateithitie ti mundu umwe kana eri maumaga nginya murimo ndonio mutumia umite Saudi Arabia na timuge koyo kana ni mwarafu na gioka na kihoro na kihona nyonaga andu maumaga murimo magoka makahoro na mageka atia agakuwa mai macio na witikio agathia kahona angikorwo ni umanyuite na nduhonete ri ni witikio tari naki angikorwo we ni wakuite gitambaya na ndwahonire ri ndwari na witikio uguo no nginya wambambatirie witikio wake no tutige kurumania na makiria njaririe nginya ahunjia marathikiriria mabishop marathikiriria haya ni wega na nie ngugaga Paulo na Sila ni maikirio korokoro Shadiraka na Meshaki magikio icio-ini ria mwaki na angi nginya makirugwo na nyungu ona angi makirengwo mutwe na tho ni tondu wa kiugo kia Ngai Ego ndu uria ngwendaga kuga kana undu uria nie ngwenda kwira mwiroreri uria uratuthikiriria na uria uratwirorera ni wega muno kwagaga gutua itua kana kwagaga kwaria ndeto we utoi uguo ithuĩ turi ahunjia kana nie ndi muhunjia he kiugo kimwe ngwenda kwira andu ti ithuĩ twehĩtire niona ingĩũrio korwo nĩ ndendaga kuoya kĩremba ndingĩohire kĩremba ona korwo nĩ ndendaga kũhunjia ingĩaugire ndĩrenda gũthiĩ wĩra ũngĩ no Ngai akĩnjĩta na mwĩto wake wa kerĩ tutige kwirwo horo wa kindu gitagwo githomo tutige kwirwo horo wa kindu gitagwo githomo tondu githomo tikio kiratuma githomo mundu wa Ngai we uratirore kana uratuthikiriria githomo tikio kingituma uhote gutungata Ngai githomo tikio kingituma we mwenyewe utungate Ngai na githomo kiu wina kio uguo mwito umanaga kuri Ngai na mwito ukaga ni tondu wa ritana ria Ngai so nie kiugo kiria ingiuga ni ati tutige kunyarirwo na makanitha matiganwo namo kanitha tigo we kanitha mundu gwitwo Makenzi ehia ni Makenzi ti kanitha utigano naguo uguo ni guingiuga Bishop Kiama hena andu agwetera ati kiria wagwetera atiriri ati mutumia waku ahoneire kuu
nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrĩa nyarĩ gũkũria atĩrĩrĩ arwarĩte kũ mũrimũ ũrĩkũ maũndũ mangĩ no njage kwaria kũheana ũhoro wa kĩrĩa arwarĩte no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathire gwa Pastor Ezekiel na tigũthiĩ ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ kana mana ona ndingĩtara maita marĩa thiĩte ona marĩa twanaranĩria nake no nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa Ngai na kũmũhoera Ngai nĩ amũhonirie wanyita Ngai nĩ amũhonirie na ti ũndũ warĩ mũhũthũ ti ũndũ twarĩ na hope naguo nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno nginya andũ magaikara kando agaciari magaikara kando ona ndagĩtarĩ mwenyewe atwĩraga tu thiĩ tũmũhoe niĩ ndĩmũthondeke no nĩ ahonire na nĩkĩo njugire ti kakara ndĩraria ũhoro wa ma na tondũ mũndũ wa Ngai ngũrĩ ũndũ ũmwe he kiugo kĩmwe ngwenda kuga andũ kĩrĩa mareka andũ matirenda kwĩrwo ũhoro wa ma tama wa hekarũ nĩ watũkire tũtirarega na watũkire mũndũ etwarage mbere yake mbere ya Ngai no Ngai bado nĩ atigire ũtungata wake thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ nĩ atigire ũtungata wake thĩinĩ wa thĩ ĩrĩkũ andũ nĩ ndĩrona mena ũru mũingĩ mũno mekuo mena ũru mũingĩ mũno no ũndũ ũrĩa ũrario no ũndũ ũrĩa tũraria no tũgatiga kwaria twathiĩ kaburi wanyita no ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ wakwa ndatwara nĩ ahonire ona niĩ ngĩthiĩ kũu ndiarĩ na njata sikuwa na nyota andũ matige gũthaka sikuwa na nyota ndaninĩtwo nganinwo nĩ andũ twakoretwo tũkĩhoya nao no nĩ tondũ wa wĩtĩkio na gwĩtĩkia Ngai no ahũthĩre ndungata tondũ nĩ ahũthĩrire bunda kwaria Ezekiel nĩ mũnene gũkĩra bunda na Ngai ahũthĩrire bunda kwaria Ngai akĩnjokeria njata yakwa na nĩkĩo ndĩkĩama ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩratungata ũmũthĩ na niĩ ona ingĩũrio ũmũthĩ ona mũndũ angĩnjũria ndĩmwĩraga Pastor Ezekiel nĩ baba wakwa wa kĩroho nĩ tondũ harĩa andutire harĩa itangĩrutirwo nĩ andũ aitũ harĩa ingĩarutirwo nĩ kanitha ona ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ndĩnaguo kana hinya ũrĩa ndĩnaguo kana ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo kana thayũ ũrĩa ndĩnaguo nĩ tondũ wa gũthiĩ kwĩra mũtungatĩri ũcio ndĩna thĩna ndirikana kuma kwĩ Ngai we nĩ waheirwo maĩ kana gĩtambaya niĩ maĩ nĩ ndakuire tiga gĩtambaya niĩ maĩ nĩ ndakuire na ti kũgũra njuge ti kũgũra maĩ mũndũ agũraga ndũngĩhota kũgũra miracle twĩ hamwe ndũngĩhota kũgũra arĩa me mũrĩmo rĩ arĩa me Kenya hoia hunjia arĩa meigagĩrĩra tũkoi tũrĩa tũkorwo tumĩte mũrĩmo rĩ ona tuo rĩ kaĩ tũkoragwo ĩti kũgũrwo tũgũragwo so icio nĩ pati ĩmwe hizo ni silaha za vita kũrũa na ngoma ũguo ti ũkue atĩ wakua maĩ atĩ kana wakua kĩndũ gĩtagwo gĩtambaya wakua Ezekiel no wĩtĩkio waku angĩkorwo ndũgũkinyĩtie hau rĩ tindĩka wĩtĩkio waku no niĩ angĩkorwo nĩ ndakuire gĩtambaya na ngĩona Ngai rĩ na ndakuire maĩ macio na ngĩona mũtũrĩre wakwa no wagarũrũkire rĩ ngwaga kuga nĩkĩ niĩ nĩ ndakuire maĩ na nĩ ndakuire nginya itambaya na ti kĩmwe kana igĩrĩ na ngĩtwarĩra andũ marĩ arwaru na makĩhona so ũcio mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũndũ ũtarĩ roho-inĩ ndangĩmenya gĩtambaya kĩu nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ ndangĩmenya maĩ macio nĩ ma wĩra ũrĩkũ na nĩho ngũrire Elisha erirwo ringie cumbĩ kanyũngũ na maragia na Ngai ũguo Ngai nĩ arĩ na hinya wa kwĩra Elisha atwakwĩra atĩa Elisha kana we mwenyewe kũmwĩra tũtherie maĩ marĩkũ na tondũ andũ thikũ ici marenda kuona na maitho na metĩkie na kũhutia niĩ nĩ ndakĩhutirie na ngĩona na ngĩtĩkia ĩni wako kĩngwetera handũ atĩ nĩwe wakwĩrire ũke nĩwe wanjĩrire ndamũrire gwathirie atĩrĩrĩ nĩ ndamũrire ndĩ mũtungatĩri ndĩ mũhunjia no akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndirona Mombasa kwĩna ũtungata waku kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ but that is true ndaikara Mombasa mwaka ũmwe na kĩndũ na mĩeri na gũtirĩ ũtungata ndĩratungatire kũu ta ũrĩa ndungatĩte itũũra rĩrĩ ndĩ haya Bishop hĩndĩ wathire kũrĩa kanitha-inĩ rĩ wakorire kũhana atĩa na ũtuonaga TV-inĩ nĩguo kanitha wa Pastor Ezekiel njarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kũrĩa arari tene he kũndũ arari tene kũtagwo nĩ Majaoni kanitha wa kũu nĩ kũndambire ngĩthiĩ kanitha nĩ mwega kanitha nĩ mũthaka no guo wothe muonaga ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana twĩ hamwe ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana kũrĩa Majaoni atanathama Majaoni mavueni ngwĩciria ona nĩ hĩndĩ na mwaka ona ndigwĩciria nĩ aninĩte mwaka twĩ hamwe ũguo ararĩ kũndũ gwĩtagwo Majaoni no guo wonaga kwĩna andũ ũguo nĩguo kũrĩ kanitha ũguo wonaga TV-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩa ngoma na reke ngũrĩ ũndũ ũmwe na nĩ ngwenda kwĩra andũ rĩrĩa mũtungatĩri ũcio aratungata rĩ Pastor Ezekiel rĩ aigaga atĩrĩrĩ imari cio yangu indo ici nĩ cianyu tondũ wathiĩ kũrĩa nĩ ũgũthiĩ ũrare kũrĩa nĩ ũgũthiĩ ũhoerwo nĩ ũgũthiĩ ũhurũke kũu nĩ ũgũthiĩ wĩna mathĩna mathire ona korwo andũ no merorere
TV ni nyamu ya turendaga he kanyamu ga turendaga ka mutumia waigaga atiriri ararwarite gathritis ndaona ndamenyaga ni ndu arwarite ni kuri andu monete mundu wa Ngai na hati kwirwo andu magicokia ndawa mahonete cancer na makahona cukari nie ti kwirwo ndi muira wondu ucio nie ni nyonete na maitho na ngona ni kuri muthuri wirega kuma kuraihu mundu wa Ngai na muithikiri agoka nigetha acemani na Pastor Ezekiel na Pastor Ezekiel tikwendia endagia miujiza uguo kanitha ni mwega kanitha ni munene kuri arari ona guku ari kundu gwitagwo Mavueni ni kanitha wa eka 6 uguo tutige wiru na andu matige wiru na hunjia matige wiru ona bururi witu wa Kenya andu aria me thiini wa thirikari andu aria othe me thiini wa maundu maya andu matige wiru ni tondu mundu uri ari ti hetie tiko hetie mundu uri akiriekete ri ni gucigziro arazigziro maundu ni tondu ni wiru araiguirwo hamwe na nikoigwa ndamba kuria kiuria ndakoria Pius Muiru ni Mugikuyu na andu aria ingi muno marahura kanitha ni kanitha ici cia dini angikorwo Katholiki kana Katholiki angikorwo wa ACK kana ACK wewe ACK na angikorwo fatha waku kana muhunjia waku ri tiga gutindania na kanitha cia kiroho tungata kuu kwa mucara reke ithu tutungata Ngai uri watwetire he muhunjia mwe tu uratinda akiuga ahunjia mathuthurio utonga wao ahunjia mathuthurio kiria menakio we ambe uthuthurio we tiga na kanitha cia kiroho we ambe uikare kwa Roma na ni uremenya ambe uikare kwa Roma tureke nguri undu mundu wa Ngai umuthi uturaria uhoro wa mundu wetagwo Pastor Ezekiel niki kiratuma tuone breaking news cia Pastor Ezekiel ni aranyitirwo no gutire breaking news tuonire ririo ire ndege 3 agithie kundu gwetagwo Turukana na agithie na marori kuheana irio matituhe breaking news icio na mauge ni haire andu irio no atige kuona uru wake matige kuona thina wahunjia ningi mundu mwahetia ti andu othe mahetia na ngure andu mundu wa Ngai hindi ciothe ungitherema umuthi ungithie kanitha kuna ni ngwenda Ngai ari guteithia nie ni njitiketi Ngai ni agatikira aume rucio mundu wa Ngai uthie thiini wa itura riu ni githaka gitari kindu no githaka kiu thaa ici ni paradise thuru kiugo kia Ngai thuru kigongona kiu kia Ngai thuru muthuri ucio ni ateithitie andu aingi umuthi uyu ri ni tureragwo atiriri kwina mama mbogo guteithio kwina hasro guteithio kwina mundu guteithio no matire marakinya guteithio no ngithie thiini wa gate ni ya Pastor Ezekiel ri atumia aria marugagira andu ri makoragwo mari teraini na aria mateithĩkĩire kundu kuu uguo nie no njuge atiriri kama kuna jambo kana kwina undu ungiwe behind Pastor Ezekiel twande worshiper na Pastor Ezekiel gutire mundu oragite na Pastor Ezekiel atige kuigirirwo nwanyita gutire mundu oragite na gutire undu ekite kiria ekite ni ainainetie thi na ainainetie bururi wa Kenya mundu wa Ngai Pastor Ezekiel arokire Kasarani na hane ho bara riu eku eroima arokire Kasarani president ndari ona ihuria Kasarani andu magaikara nja maraikarite nginya nja mundu wa Ngai ndungithie wirio kuria hwirucia uke na cionja cia kucire cio hwirucia andu ingi ni mahorire njoke njire andu mundu undungi kuri andu maratinda makiruma na makiuga oru ahunjia matari ahunjia mahana he kiugo ngoda kuga kimwe Ezekiel ndari mundu erite ndakanywe ndawa ona Ezekiel ungithie murwaru akuraga wacha ni kuombe ukienda kwa daktari akwambie umepona wethi urehe ndawa icio tuhoe murimu ucio wekira atia murimu ucio thire undu naguo wa keri kugura mai na kurwa gitambaya ri tirina andu aya marario horo wa mai ni marendio na miujiza ni irendio ri mathia kugura Biblia niki Biblia guragwo ku Biblia thia kugurwo ku gatagati ka Biblia na mai ri niki kia bata Biblia ya niwe kuite Ngai mai mayo rathie kugura ri na kana miujiza no rauga no rathie kugura ri tu miujiza rathie so shugo irie ngienda kuga o tugithia na mbere ni kuga ndungata cia Ngai tigano nacio na njuge atiriri nduri muringiririe guthie kugura gitambaya nduri muringiririe guthie kuoya mai utwaragwo ni thina waku ona thibitari utwaragwo ni murimu uria wikite atia urwarite murimu uria winaguo uguo wega uria twagirirwo ni gwika thaa ici ni tutige kuona uru wa Pastor Ezekiel ni tuone wega wake hamwe tuone wega wake ni ndiracothereirie ira mundu gwitwo Pius Muiru akiaria na mahinda maria araririe arauga ni ndaria na Ezekiel na uga gutire undu tocio ekete atia ni na ngoro yakwa nani na Ngai wakwa ri ni njue pastor ucio ndari undu ekite ni maundu mekuo na maundu maingi maria marario ni andu mundu wa Ngai njoke njugi atiriri uhoro uyu wa Ngai ri ukoragwo hithitwo njuhiga na imenyi uhoro uyu wa Ngai tu ACK ungigathie matu-ini gutire kanitha hakuna kanisa
kanitha nĩ ngoro yaku we mwenyewe wĩtuĩre ũrenda gwĩka atĩa gũikara no ateithio nĩ mũndũ rĩ ĩtĩkĩra mũndũ ũcio nĩ agũteithia niĩ cigo ngũcokera na nĩ ngũcicokera o rĩngĩ Pastor Ezekiel ndarĩ mũndũ oragĩte Pastor Ezekiel ndarĩ ihĩtia ĩkĩte Pastor Ezekiel ndarĩ ũndũ ĩkĩte bũrũri wa Kenya kĩrĩa ĩkĩte nĩ wĩiru maramũiguĩra nĩ tondũ ũrĩa Ngai aramwambararirie na hinya na wĩiru ũyũ ndũrĩ kũrĩ andũ angĩ wĩ bũrũri ũyũ ũrĩ kũrĩ ahunjia ũrĩ kũrĩ atongoria ũrĩ kũrĩ marauganga makanitha nĩ megũcenjia tũtirĩ na thĩna no mũndũ ũcio ũgwĩtwo Pastor Ezekiel mũndũ wa Ngai ndarũaga mbara yake na mwĩrĩ na thakame rekereriai mũtungatĩri ũcio atungate Ngai wake kĩheo nĩ muoyo cira wake tigana naguo cira wake ũgacirĩrwo igũrũ nĩ Ngai akĩonaga njoke njĩre andũ me haha tondũ kũrĩ andũ megũtũthikĩrĩria na andũ me mũcene andũ me mũnua andũ me kanua kanene gagũtinda makĩarĩrĩra ndungata ihĩ ciakuire nĩ gũthekerera Elisha ũguo nguga atĩrĩrĩ tiganai na ndungata cia Ngai angĩkorwo we ndũrĩ mwĩte rĩ tigana na ndungata ya Ngai angĩkorwo ndũrĩ handũ wetĩtwo rĩ na ndũĩ ũhoro wa Pastor Ezekiel rĩ tiga kwaria ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ ndeto cia Illuminati na devil worshiper rĩ gũtwara ngari rĩ Ngai nĩ aheanaga ngari ona kwa Ngai kwĩna ũtonga by the way mandĩko ma Ngai maugĩte o ũrĩa njogire thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 27 mũngĩkanjigwo na mũnjathĩkĩra indo ciothe nĩ ciake ũguo wona mũndũ atwara ngari nene rĩ tiga gũteng'era kuga mũndũ ũcio nĩ ahoya ngoma Ngai nĩ arĩ indo ciake Ngai nĩ arĩ thahabu na fedha Ngai nĩ arĩ mbia na nĩ tũgũtonga in the name of Jesus na nĩ tũgũcitwara na nĩ tũrĩkĩraga nguo cia bata na nĩ tũgwaka makanitha manene rĩu tiga ũcio mũno na Ezekiel enaguo kanitha ũcio Ezekiel naguo nĩ Ngai ũramũheire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte mũndũ ũrehinga kũrĩa na kũnyua tondũ kwĩhinga ti ngoma rĩ tiga arĩa marehingĩte kũrĩa cakahora rĩ na njoke njuge atĩrĩ mũndũ wa Ngai kwĩhinga nĩ kwenda kwa mũndũ niĩ mũhe wa ũrĩa ndingĩkũringĩrĩria tũthiĩ tũkehinge aca mũndũ ehingaga nĩ kwenda gwake ũtangĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ rĩ mũndũ ehingaga nĩ kwenda gwake ũguo ndĩronire nginya ndĩraigua nginya kũrĩa atuĩka thikĩrĩriai kanitha kũrĩa andũ marehingĩra niĩ ona niĩ nĩ ndehingaga ona thikũ twendi ona thikũ twendi wanu tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ndĩreka atĩa no tiga kuga andũ matige kuga tũtige kwĩhinga acio marakuire kũrĩa rĩ marakuire nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ mũndũ agĩthiĩ kwĩhinga ũgĩthiĩ kanitha kuua hakiri ciaku ũgĩthiĩ kwĩrwo thiĩ wĩhinge menya ũrehinga nĩkĩ nĩguo ũguo nĩguo ingiuga yes ngwenda tũkũrĩkĩrĩria hau Bishop Kiama na ihenya ngwenda ciugo cia mũico no he andũ namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda ona gũkinyĩra kana gũkũhũrĩra niĩ ciugo cia mũico iria ingĩmera rĩ ona arĩa megũtwĩrorera ona kana thirikari kana megũtwĩrorera rĩ he kiugo kĩmwe ngwenda tu kũmera na ciugo ciakwa cia mũico andũ a Ngai kana andũ tiganai na ithuĩ tondũ Ruto agĩtuĩka president arathungũkire makanitha bũrũri mũgima kanitha ũyũ mũrahũra noguo ũrahoire mathĩna mareka atĩa marathira ũguo nĩ ciugo ciakwa cia mũico tiganai na ithuĩ twĩtetwo nĩ Ngai tũtungatĩre Ngai tiganai na Pastor Ezekiel judiciary na bũrũri witũ wa Kenya andũ mahoere thirikari andũ mahoere judiciary nĩ tondũ karĩa tũrĩ thĩno nĩ thĩ ya mũrĩano nĩ kũrĩo tũrarĩo nĩ kũninwo tũrenda kũninwo na njoke njuge ũndũ ũngĩ niĩ ndithomete ndakinyire cukuru standard 2 na nĩ hunjagia na hatirĩ handũ harokanĩra gĩthomo Jesũ agĩthiĩ kũriũkia Lazaro akiuga Lazaro uma hatirĩ handũ tuonire athomire novo hatirĩ handũ tuonire Jesũ athiĩte cukuru ũguo rĩ gũthoma rĩ nĩ kĩheo kĩa mũndũ wa mũico biũ njĩre andũ atĩrĩrĩ gũthiĩ cukuru rĩ gũtirĩ kanitha ũrakũgiria gũthiĩ cukuru nĩ hĩndĩ ndĩraigua makanitha gũkĩronga kwĩ mũndũ ũrauga ciana citigathome gĩthomo nĩ kĩagĩrĩire tondũ kĩu nĩkĩo ngĩgaya mũciari tondũ korwo niĩ nĩ ndathomire kĩu nĩkĩo ingĩagaire Gacanja na Miriamu no matiathomithirie wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrerwo ndakanyue ndawa ũtigaga ndawa nĩ kũringĩrwo kĩama nĩ Ngai ũkahona tondũ andũ nĩ mahonaga ona kansa cianahono ti hĩndĩ ona hĩndĩ ya Teresia wa Irimũ hĩndĩ ya Margaret ũyũ wa Banana andũ no mahonaga ona kũrĩa mũrĩmo no tuonaga andũ makĩhona ona woru ũyũ wĩ nderu nene no tuonaga akĩringa ciama tacio maringaga ciama irĩkũ ici matarĩ maragĩrwo ũguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga indo iria tũhetwo kana mbeca iria twĩ nacio nĩ Ngai ũtũhete Ngai nĩwe ũtũhete so tigai gũtũhũra tigai kũhũra kanitha na Makenzie ehia rĩ Makenzie ehia ti kanitha ti ithuothe twĩhĩtie kũrĩ andũ wega nĩguo namba ya thimũ nĩ waheana namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 561 415 07 17 561 415 njuge Ngai wa muoyo mũrathime
na mwike wega na mutige gutuhura muge kanitha na turahoya muno Ngai etekire Pastor Ezekiel arekererio rucio tunie ndirona mahitia maria ahititie angiko kwina undu ungi ukiri hori kana thirikari ino kana bururi ukiri na undu ungi nake ri mathie maikare thi maranirie no matige kuherithia ndungata yo ya Ngai na Ngai ti mukenu Ngai ni murakaru Mungu amekasirika na Pastor Ezekiel nie ndarugama ta muhunjia mwenzake Pastor Ezekiel ti muragani na nie ndi mugikuyu Pastor Ezekiel gutire mundu oragite awache kuzinziwa na wiru wehere wiru ni uthire thiini wa ngoro cia hunjia wiru ni uthire thiini wa andu waigwa ndoguthie kanitha tiga waigwa ni uguthie no ni tutige kuhurana gikorwo thomaga PCA thoma ta thoreki thoma ndugiretio no kanitha wa Ngai utigano na guthi na mbere yes thank you muno murori ngwiciria tugukinyia hau muthenya wa umuthi tukoranagiria na Bishop Kiama uyu akitaga Akorino bottom up na aranjiri acenjirie ritwa riu jesikia tukinyia hau muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugithie na mbere na topic ino tukiruthagiriria kuria nenda-ini cia ukinyaria tugetha maundu ma uthie na mbere gukurehera maria maragi trend na tukinyia muthenya wa umuthi until the next time bye bye.